8 mwaka wa 2025 tugakomukira mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri. Ino ni tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukiaririria maundu megie utongoria wa bururi, niko turathie wega, niko kuri na magesha, niko twagirirwo ni kurunga na twagirirwo gukorwo tukirunga atia. Ni maundu maingi makoretwo makihanika maria marahutania na muingi wa bururi ndomwe na utongoria hamwe namo president gukorwo akiorota honge itiganite kumana na maundu ma ungumania, na amwe aria arorotiri horo wigi ungumania ni abunge aria kiroko kia umuthi aria a ODM na UDA mari na kigomano gigitongorio ni president ndomwe na mutongoria ODM Raila Odinga. Na hatiri undu tangaja mururu wa Inoro TV ni tabarira ya uge waku muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki uririkane tabarira ino yukaga o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 na umuthi tugukorwo tukiariria maundu maingi muno makiria president akiuga ati thirikari yake iria ina andu aingi a kuma Kenya Kwanza ni maraungumia. No ufatie kuria ciuria ici, no ufatie gukorwo agicokia ciuria ici ciothe thirikari cia county akauga ni ciraungumia, thirikari nene ni raungumia. Ni toigwete former president Uhuru Kenyatta onake akiuga ati o muthenya ni kuiyagwo mbeca ciganona thiini wa bururi wa Kenya. Maundu maya mothe no ufatie gukorwo agicokia ciuria ici ciothe, na ni tugukorwo tukinyitana na andiki itwa mohoro kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya. Ntukunyita ugani thiini wa tabarira ya uge waku ona korwo Nairobi gukiri na kiheo kiingi nikio rariganirwo twi mweri uriku urauga twi wa gatandatu gukiri na kiheo kiingi horo ndomwe na mbura, na murathi ni arakiugire ni gukorwo na mbura gwa kahinda ga thiko ciganona. Ni ria kwa njitagwo Gishimo Joseph gakunyita ugani. Ni nani njitagwo Gathoni wa Jihia Brendaya. Twambe tuthie metheni ya mohoro. Mabũrũri ma Kenya na China ni mathing'ĩrĩirie bata wa kũiga thayũ na wĩiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga indo cia kĩririkano ya Nairobi. Mwandĩki mũkaru wa Gender Anne Wang'ombe nĩ agathĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ akiuga ndũgũ ya Kenya na China ĩgũthiĩ na mbere na kũmataũ wega amu nĩ ndũgũ ya thayũ na uthii wa na mbere wa mabũrũri maya merĩ. Kenya-China friendly cooperation is for the well-being of our two peoples. What does it have to do with other countries? It is typically Cold War mentality and hegemonic behavior to disrupt other countries developing friendly cooperation. It's out of narrow-minded prejudice to serve their own interests, which we absolutely oppose. Today, we are not just remembering past suffering. We are carrying forward hope. We are not holding on to hatred. We are looking ahead to peace. This history deeply resonates with Kenya and the nations of the global South. We too bore the weight of colonial exploitation and fought for our national awakening and independence. The Second World War, while imposed on us, paradoxically ignited a wave of national consciousness that accelerated the collapse of the colonial system and the birth of new independent nations. I'm happy of the title of the day today, the history. If we don't have history, we don't have a future. We must know where we have come from and where we are going to.
Ladies and gentlemen, here in Kenya, we share a profound bond with China and other countries of Global South. Arutwo kuma university ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari kũrora werũ mũtaratara wa marĩhi ma university makiuga ũrĩ na mathĩna maingĩ na nĩ ũrahinyĩrĩria arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ wao mwena wa Nyamira, arutwo acio maugĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma marĩhi ma gĩthomo makĩria thukuru-inĩ cia university. Morĩtie thirikari kũnyihia gharama ya mathomo na kuongerera ũteithio na makĩria nĩguo kũhotithia arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. The funding model that is being used right now, it has a lot of problems. In terms that most of us, we are placed in the bands that we are no longer belonging. The governments go and recheck the information for the students. If possible, watuambie, we reapply so that we give the correct information, they place us in the correct bands, and we receive the correct scholarships and help loans so that we can be able to succeed in our education. We are asking the government to lower the tuition fees in order to provide us education and also to increase the government funding for public universities to improve the infrastructure. They are going to also to increase the scholarships and the grants for students in need. We are going to ask the government to include student representatives in the education policy discussions and decision making. Hawa vijana wanataka kusaidiwa, wanataka usaidizi kutoka kwa national ama county governments. Hatufai kuwa at the 21st century kuna mtoto na drop out of school sababu ya wazazi kukosa school fees. Abunge a ciama cia ODM na UDA marĩ na gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Itanya rĩa gĩikaro kĩu nĩ kwarĩrĩria ngirimiti ya maũndũ 10 marĩa mandĩkanĩirwo gatagatĩ ga ciama icio cierĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Gĩikaro kĩu kĩratongorio nĩ President Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ũhoro wĩgiĩ arĩa makuire na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ aikari arĩa maikaraga icigo iria igũmagĩrwo nĩ mwaraho mahinda kwa mahinda rĩrĩa kwaura. Ruku orĩtie aikari arĩa marĩ ndere-inĩ cia njũĩ cia Tana, Nzoia na Nyando gũikara cemba na mathamĩre kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rwanĩrĩire mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Minista Ruku augĩte thirikari nĩ thagathagĩte kũheana motungata ma hinahi kũng'ethanĩra na hathara o yothe ĩrĩa ĩngiumana na mbura ya muoneko. Ikitokea tutakuwa pale haraka iwezekanavyo kama serikali kuhakikisha kwamba we mitigate the effect of flooding. Na tunaomba the county commissioners, the deputy county commissioners na viongozi wote wale wako katika maeneo yale ambao tunajua inafurika mara kwa mara katika taifa letu la Kenya wakuwe macho, ikifanyika watoe habari kwa serikali ili the State Department of Special Program tukue tayari kuhakikisha kuna Mkenya yoyote ataadhirika zaidi na mafuriko.
Mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maito ma ithaa riri na riu gutuhe mweke tuingire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi kuria turaririria uhoro wigie mwerekera wa bururi maundu-ini megie ungumania maundu-ini megie ngwataniro gatagati ka mung'ethaniro na mwena wa thirikari. Ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithui kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 222488 urute mawoni ndereti-ini itu muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku. Kwa ihinda riri gukorwo ngigutwara mukiro uri ungi wa studio kuri Geshimu Joseph. Muno Gathoni ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka ria mbere ria uge waku na mohoro maria maragithie na mbere na kuhutia nyumba cia mohoro tugagithie na mbere na kwira mwiroreri athie na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ya mathaa merĩ kuma thaa ithano nginyagia thaa mũgwanja kuria ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia bũrũri na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ wathani wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonete rĩu president na ti wa mbere gũkorwo akiuga atĩ bunge kana andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ yake nĩ marakorwo makiungumia na nĩkĩo maũndũ maingĩ matarakorwo makĩhĩtũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩna ageni matiganĩte ona gũtuĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera ndagĩka nini, amwe ao makinye no amwe nĩ makinyĩte nĩ ũndũ wa jamu oro ũndũ ũmwe na mbura ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũringana na mũrathi wa rĩera harakiugire atĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ cigana na no tũgũkorwo tũkĩhungura kũrĩa matũra-inĩ twaranĩrie na andĩki aitũ a mohoro matumenyithie uge waku wĩgemaine angĩkorwo president we mwenyewe nĩ arakiuga atĩ ti kwega no tubatie gwĩtĩkia na nĩwe baba wa bũrũri. Mwena ũyũ wa studio ũrĩa ũkinyĩte nĩ Farida Wakĩo. Ũyũ nĩ mũteti na mũthathaũri wa maũndũ magie ũteti kuma Kĩrĩnyaga nginya Nairobi. Ndiũĩ Kĩrĩnyaga nĩ kũraura tũgeithie. Mwega erori ainoro nĩ wega Gĩcimo nĩ ũndũ wa kũndeta studio. Kĩrĩnyaga nĩ kũraura rĩera nĩ rĩega na tugaga mbura nĩ kĩrathimo. No rĩu nĩ ĩragĩtũma barabara ĩkorwo nĩ ũrekara mũno barabara-inĩ. No nĩ wega nĩ twagĩkinya. Ũbana atĩa? Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru harĩ Nyandarua Nandi njũkire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ ona kuo no kũraura kira handũ nĩ kũraura. Tũkĩambĩrĩria ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere nĩ tuonete kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kĩa Jumbe nĩ tũronire ABC nĩ mekire wĩra wa ABC nĩ tũronire president kuga atĩ nĩ egũkorwo akĩrĩha arĩa othe makuire thĩinĩ wa mĩrũrũngano na arĩa magurarire, na ũndũ ũyũ ũrokire thutha wa thirikari ya Amerika gũkiuga atĩ nĩ ĩramũrĩka bũrũri wa Kenya. Twĩha kũringana na ũgĩ waku? Umenye kwĩ bindi mũtongoria witũ nĩ arabotete kwĩyonania ta mũtongoria mwega mũno na nĩ nginya rĩrĩa ciana ici citũ cia Gen Z iraumĩrire bara kũnegena nĩ ũndũ wa mũndũ arĩa kana ũrĩa iboto ciao ikoretwo ikibinyĩrĩrua. Bindi yo nĩ rĩo the international community yatuĩkire ya gũpay attention kwĩ maũndũ arĩa mathiaga na mbere bũrũri-inĩ witũ. Rĩu koguo nĩ bakinyĩte bandũ ũndũ ũyũ ũtĩngĩmanĩnjwo na PR tondũ rĩu ũgĩgakinya atĩ andũ nĩ kũragwo mekũragwo nĩona ona ndĩrona wĩ ũtũrĩka mũingĩ mũno atĩ mũrage ciana mũkĩmenya ciana icu ciakua mũgoka mũcoke mũcirebe. Nĩ ndĩrona ũndũ ũcio mwega nĩ ũrĩa ndĩngĩonerera kũringana na ũgĩ wakwa o bara kĩambĩrĩria rĩrĩa mũtongoria ũyũ witũ wa bũrũri oire constitution na igũrũ akiuga atĩ nĩ ebĩta nĩ arĩrũagĩrĩra constitution itũ ya Kenya. O bau no bo limitation yake ĩngĩambĩrĩrie korwo nĩ arũmĩrĩre constitution korwo nĩ arũĩrĩre iboto cia andũ aya thaa ici tũtingĩraria ũboro wa compensation. Kindu ta IEBC watho we very clear on how an IEBC ta electoral body ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo conduct elections citũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo properly constituted. No rĩu tũrona nĩ mĩaka ĩrĩ towards elections. Rĩu thaa ici twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũboro wa general elections no nĩ tũrarĩrĩria ũboro wa constituency mwene irabatara by elections. Tũtĩ bandũ bega ta bũrũri na mũno mũno nĩ tondũ the bodies iria ikoretwo ikithondekwo nĩ katiba witũ ite properly constituted na iria properly constituted itirarani wega. Rĩu koguo nĩ aragarara mũno katiba na ndiũĩ nĩkĩ ona mĩtũmagĩra kwĩbĩta akiuga nĩ egũtũtongoria na nĩ ekũmĩdefend na nĩ aronania he has no respect for the constitution. Ũhoro wĩgiĩ nĩ tũraigire kiumia kĩhĩtũku agĩkorwo akĩingĩrĩra ambunge ake
aria makoragwo thiini wa kamiti citiganite akiuga ati kwina ungumania muingi muno rathi na mbere nigetha mahitukie undu no nginya mahakwo nigetha meke atia no nginya mahakwo na tiwe wa mbere twanaigua nginya bunge makiuga maheagirwo mbeca kioro twanaigua nginya aria angi makiuga ati nigetha nginya ona tuhagure former deputy president ni mbeca twaheirwo ungumania akinya ha nigetha umukane niona nigewa nikio ndiratheka tondu ni ndirarigo atiriri tondu nigetha president vice president atuike wa kubagurwa mbeca ici no abeanire kuri tondu ni mama reumbura ndeto ici nanga na thwe ya mbunge tuti ya mbunge niona we tutithiaga mbunge ni mama racukana riu tondu gutemwe ina mucuthiriria ambunge aitu mbeca ici no amubere tondu tugucokera bau kiambiriria nigetha mutuike andu ni marabewa mbeca nigetha and you know it's very unfair tondu twamuthurire mwe our representatives twamuthurire nigetha mu representative otocito thiine wa the government riu rinda gwakinya ati mubunge wakwa ni ndi wa gicugu mubunge wakwa ni Gicimo ria gwatuika ati Gicimo etagwa tawe no te wewe ria gwakinya ati Gicimo ni ekubewa mbeca nigetha athi eke undu in a way ya ko favor mundu umwe you know priority ya mubunge agiro ni gukorwo ya andu aria mamuthurire na nikio ngenagirira muno ni undu wa bunge amwe ta Mukunji kendi mugane ona akorwo ti mubunge wakwa mundu eka wega ni ero ni eka wega Mukunji ni atwirire ati werira gwakirire ranyititwo na kirete areta terrorism gitoi kuringana na thirikari usu kuringana na thirikari uyu bururi no ngai ni egututethia riu Mukunji atwirire ati rira gwakinyire ni marathi wikia kura yao ni undu wa finance bill we atengerire Embu nogu negu abunge aitumagirwo ni gukorwo magikua kana mabana atengera Embu agitungana na kanda cia nduthi umenya andu anduthi ni mo maita maingi thuita ateti tutunganaga na momema mbere na ni wega kuthikagiriria andu tacu tondu ni makorwo makimenya uria ground irauga andu manduthi mamwirire atiriri we wageria kuvote yes to the finance bill umenye thuite tutina we ringi na riu negu ngari gwa atiriri ateti aya itui kana bunge itui magirwo ni gukorwo makithikiriria uria marerwa ni anene yao kana magirwo ni kuthikiriria kuri aria mathurire because I think the voter is the actual boss ndongiuga ati ndirakuriba mbeca uthi undugamirire kiboto giakwa no ugakorwo I'm supposed to be your boss no riwe na munene ungi uria kwiraga uria gwika maundu it's very unfair haya thank you muno wakio na ukire na kio ya gutetera muingi thank you muno makore kaunti-ini ya Kirinyaga na murori wa Inoro TV othie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite andiki itwa mohoro nderwo ni marethagathaga ni undu wa uge waku na uge waku wege maine na uria thirikari irathie na mbere angikorwo kwina ungumania thirikari-ini ithuĩ twĩna gũkũ thĩ heka rwĩmbo kainagwo tene wakĩo nĩ mũini weho akiuga atĩ inchi ya kitu kidogo wenda ũndũ nunua chai ngwĩciria tũkĩrĩ o hau na no tũgũthiĩ na mbere na gũikara hau nyambe njikie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni onake ndarĩ na mũgeni ũmwe tuma tũkorwo na ageni erĩ matikinyĩte no nĩ ũndũ wa rĩera nĩ megũgĩkorwo magĩkinya ihinda rĩtarĩ kũraihu ndĩrona wakiri Kĩragũ nĩ agĩkinya na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũigĩra gĩtĩo wega mwena ũyũ ũngĩ getwambe tũikie mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni Thegio muno Gicimo na toguo watariria tugukorwo tugitanya mukiro uyu ungi ni tugukorwo na ndagitari Julia Chege no turi na Paul Gojiri ni areketie gukinya guku studio na uyu ni mutongoria wa andu ethi wa YPK Forum kuma kuria county ya Nyeri. Karibu sana bwana Gojiri, uhoro wa Nyeri? Nyeri ni kwega no burata guku thegio muno ni gukorwo ndi guku na kuniandika guku ona ithuĩ nĩ tũkenete gũkorwo nawe na Gojiri no twambĩrĩrie na maũndũ marĩa mareyumĩririe kĩgomano-inĩ kĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa kaunti ya Homa Bay na ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩririe nĩ president agĩtĩkĩra kũrĩ na ungumania honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ta mũndũ mwĩthĩ umwe wa andu makoretwo kana uria andu ethi makoretwo magithingiriria gukorwo na mugaruruku thirikari-ini ndumiriri teyo muramioya ate? Okay, mwirorei njitagwo Paulo Gojiri wa Ndiritu muikari wa kuria Nyeri County na Mukenya YPK ni Young People Kenya Forum forum ya gutetera maundu ma mbeũ njithi na kugeria kwambataria miario na mugambo wa mbeũ njithi gicoka hari kiuria giaku ni ati ni undu uri thoni mutongoria wa bururi
uria tunete matamu ma bururi guthie kurira king'ang'a-ini ati bururi witu wina ungumania. Abunge ni maretia mbeca nigetha mandike reports cia committee. Undu ucio ni wa kumakia Mukenya tondu wa kindu kimwe. President witu niwe wina kiama kia UDA kiria kina committee iria ciena hinya muno thiini wa bunge. Ona korwo no abunge acio no makorwo magetia mbeca kana mahaki, president mari na hinya arita munene wa kiama thiini wa disciplinary committee cia kiama gukorwo agita abunge acio maretia mahaki. Undu ucio ungi president kuga ati abunge ni maretia mahaki ri, nie ndirahurora na njira ingi bururi uyu witu gukoretwo na maundu maingi muno marathie na mbere. It's a give and take. Tariu hari mufano wa kindu kiretwo e-Citizen, Nancy Gathungu akauga mbeca nyingi itiramenyekana kuria irathi, na wabunge tondu gutire mubunge ona umwe ura question undu ucio ri, na mwena uyu ri makauga atiriri president witu ri na ithwe no nginya tugagetia kindu gitu tondu na mwena na ithwe ni turagukirira. So turi handu horu ta bururi because it's a matter of give and take. Tunengere citu nawe haria ithwe tutiriaragia. So president kwaria king'ang'a-ini akirira uhoro wa ungumania ucio ni undu uronania dararia nama araria ona njira ya kiuteti. Yes. Na tondu tirita ria mbere turaigua president akiaria uhoro wa ungumania na ona former president Uhuru wa Kenyatta no aririria maundu ta macio. Uhoro uyu wa mundu ta mundu wa gikiro gia president kurugama king'ang'a-ini kuga kuri na ungumania wa gikiro ta giki ri, ne tuona president Uhuru ni auga, ne tuona president Ruto ni auga, ni kuga ni undu twamenyerire ta bururi ni twanomolaizire ungumania. Okay, kindu kia mbere ungumania wa bururi ri twina thina umwe thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tondu kindu kiretwo ungumania kiambagia nanie nawe, kiambiananie nawe ukahana tari undu nomo. President Uhuru Kenyatta ari matamuine atwerire atiriri tura lose over 2 billion per day. Ungirora mau ni mathabu manene muno. Nancy Gathungu recently ne atwerire tura lose over 580 billion per year. Besha cirora citaramenyeka kuria cirathi. So kaundu gaka ka andu aria tunete matamu matuike a gukorwo magituteithĩrĩria kumira king'ang'a-ini na makarira handu ma office solution ri ni karatunogia. No makiugire atiriri ni turemetwo ni wira kana tutikinyete gikiro kia wira ucio ni reke hagie mundu ungi uri ungihota wira ucio. Yes. Kukinyeria riu Ngunjiri we mutongoria wa andu ethi na kuri na maundu matiganite andu ethi makoretwo magitindikiriria, ni mukinyukitie makinya? Ni tukinyukitie makinya, ndingiuga tutikinyukitie makinya. Kindu kiria kia mbere kiratuma njuge ni tukinyukitie makinya, ungithikiriria muteti wothe thiini wa Kenya Rigathi wa Gachagua arugama akahenia andu ati ndafutirwo wira ni undu wa Gen Z. President Ruto arugama akauga nie ndirethera Gen Z no wira. So ni tukinyukitie makinya ni tondu ni recognize atiriri ithwe andu anini mbeu njithi ni ithwe twina uhoro wa gucenjia Kenya na gutwara Kenya na hau mbere, because recent survey rauga atiriri 18 to 34 we are 17.4 million. So with that number ithwe tungihota gucenjia bururi witu tutwekiria tungienda. Ogwo ndingiuga ati ona akorwo tutiachivete no marakihenania ni tuachivete because o kila mundu ari na conversation ya tiriri mbeu njithi. So marenda uka kwegiritania na ithwe tondu already ni twarahukite na tukauga bururi witu turenda bururi witu uhane. No kwarahuka kou kuri ona andu marauga mwahota gukinya handu murire hau gatagati tondu thabari ya kuma riu gukinya 2027 andu maga gukorwo mebangite matigakorwo na mwerekera. Yes, miario ni gukorwo ikiario na nikio twina forums ta ici cia ta YPK ona ingi nyingi iriku cia mbeu njithi, because no nginya mwaki uyu tuigio giakanaga ni tuwi thabari no turambia nayo ti nditu, na kindu kimwe kiria tureka ri ni guthie tukiaragiria ona aciari aitu ona mbeu njithi ta ithwi ni tuwi factor besha no igukorwo ikirehe thina, because andu aya maguka makayukania guku but at the end of the day
the young people a bũrũri ũyũ we are determined on the cause. Yes. Na nĩ wauga ngwatanĩro ta ici tarĩ YPK nĩcio mũrahũthĩra. Tarĩ ta YPK nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka hĩndĩ ĩrĩa mwacemania mũrĩ andũ ethĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka ma gwaka bũrũri? YPK kĩndũ kĩa mbere tũkoretwo tũgĩka nĩ tũkoretwo tũgĩka civic education between the young people, tũthuraga atongoria nĩkĩ maũndũ ma budgeting. Tarĩu andũ marĩ no inyuĩ andũ ethĩ kana nĩ andũ angĩ mũkũrehe arĩa mena ũgĩ na ũtaaramu? Ithuĩ andũ ogĩ, because ona ithuĩ andũ ogĩ rĩ gatagatĩ gaitũ harĩ na andũ mena expertise na ũtaaramu wa maũndũ maya. So andũ aya moka mũndũ agoka na ũgĩ waku, ugoka na ũrĩa ũyũ, ugoka na ũrĩa niĩ ngoka na ũrĩa njũĩ, at the end of the day tuka achieve maũndũ ma bũrũri ũyũ. Because ũmũthĩ ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ tũrahota gũ point kĩna nĩ thĩna rĩ, ũmũthĩ angĩkorwo nĩ tũrahota gũ point harĩa harĩ na thĩna rĩ, ndigwĩciria nĩ tũra point tutarĩ na solution. So tũgĩ point ũndũ twĩta mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ tũra point twĩna solution. Yes. Na wauga ũhoro wa gĩthomo. Yes. Na maũndũ marĩkũ mangĩ? Maũndũ ma gĩthomo, civic education, maũndũ ma budgeting nake na rĩu ona tũkĩaragĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũteti ũyũ ũroka wa 2027 rĩ tũgakorwo because kambe ya Ruto, kambe ya opposition ĩno ĩretwo United Opposition nĩ andũ makoretwo kuo ũtongoria-inĩ na matirĩ mara offer solution ĩrĩa tũrenda. So ithuĩ twĩna solution rĩ tũngĩ unite atĩa for this better cause. Yes. Thengio mũno bwana Ngũnjiri nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhingũra maitho horo wĩgiĩ maũndũ ma andũ ethĩ na woni wao wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. Na mũgeni ũcio ũngĩ witũ Dr. Julian akinyĩte no wakamũira tũmũhete mweke tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio na rĩu onake metha ya gĩcimũ rĩu ndĩrona nĩ njihũru wega kuga rĩu ndereti nĩ gũthiĩ na mbere nginya mũthia. Tirodo Tangaja thegio Gathoni Rodom oe na mũtongoria ũcio wa mbeũ njĩthĩ Ngũnjiri nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo na mbeũ njĩthĩ no magĩthiĩte na mbere na gũkorwo magĩikia mĩguĩ yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ ũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Meragwo nĩ atongoria rũciũ gwĩciria ihinda nĩ ikinyu makorwo makĩrĩ atongoria a mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria nĩgetha tũigue uge waku na harĩa ũkĩrĩ na kwanyu kana kwĩna mbura na kana kwĩna heho. Wakiri ekũnjĩrĩte auma thĩinĩ wa jamu. Wakiri wacerera gũkũ mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ Nairobi nĩ terĩa na tũratiganĩrĩire twĩ Nyandarua turera na tũke kĩroko tene we nĩ ũkomire rĩu nĩ ona ndaire gũkũ ndĩrokire ũtukũ. Okay. Ndirakinyire uko Nairobi thaa mote cio tuko. Turakorire kwina bara itari njega muno. Na nĩ twagĩkena muno tondu turakorire nginya uko nĩ kurĩte na twarokera mbura rũcinĩ. Icio ciothe nĩ irathimo. Na ngeithi nyingĩ muno kuma kũrĩa itũra rĩa Nyandarua Olkalau nĩ turatindire na governor ira na ma MCA ingĩ na CC na ma CEO na tũraina magongona merĩ ma kanitha marathi na mbere wega muno. Na andũ akũu nĩ makenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga haha o mũthenya mekũndĩra menya nĩ meroreire. Nĩ ngwarĩtie na amwe a Julian tũkwarĩtie na rũcinĩ manjĩra nĩ metereire gĩbindi gĩkĩ na thengiũ mũno. Thengiũ nĩ kũnjeterera na gũkorwo naniĩ ũmũthĩ. Mũhera waku Gathoni nĩ agũkorwo kiuga kana nĩ awĩtĩkĩra ti niĩ nguga. No tũkĩambia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ wakiri nĩ tũkiuma na wakĩo haha na twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ka ajumbe a ODM na ajumbe a Kenya Kwanza ũhoro wĩgiĩ maũndũ 10 marĩa mekĩranĩire mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ harĩa tũrĩ na kũrĩa marathiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ wĩna maciaro kũringana nawe? Maciaro tũngĩmarora na njĩra igĩrĩ. Maciaro kũrĩ andũ acio maracemania na maciaro kũrĩ wananchi. Na maciaro kũrĩ wananchi hatirĩ tondũ gũtirĩ agenda ya mwananchi ĩrathiĩ kũ-discuss o hau. Kĩrĩa kĩrathiĩ kũ-discuss o hau nĩ mawĩra kana nĩ tũhete mawĩra maya kana ũhoro wa compensation na gũtirĩ compensation ĩgũka by the way.
tondu undu ucio ni unconstitutional in the first place na riu andu acio maikarite hau maraikarire thi to maronia ni mathiete hakuhi mwaka mugima na matikoretwo magikorea maiguithanirie riu mwena umwe wa ODM uraigua kaya andu aya makionire tatukire uko ko tugituika comfortable reke twetie kiria gitwagiriire uguo ni mucemanio wa guthondeka maundu mao ni siasa na ni tondu kuria mwe marona ta marakuo wira gukua wana riu nikio kirathi gucira ni turonire kigomano gia 12 uhoro wigie devolution thutha wa miaka 12 thutha wa gatiba gugitikiria uhoro wigie devolution kuria kaunti-ini ya Homa Bay. President we mwenyewe ararugama arauga kwina ungumania urathie na mbere na njira nene nitui Kenya Kwanza kana kiama kia UDA nikio kina ajumbe ingi aria mari thiini wa kamiti citiganite kuria thiini wa bunge. Uhoro uyu wigie corruption ri ugathira ri tondu na former president Uhuru wa Kenyatta ni ugite ni kuiyagwo mbeca o muthenya ni toigwa ngunjiri mwena uri ungi agitariria. Wa mbere ni kuga president ni etikira kwina corruption gwake nyumba tondu kiama kiria majority tha ici ni kiama giake. Abunge a kiama a Kenya Kwanza magigo matigwika uhoro wa corruption gutigikorwo na corruption bunge. Uguo ri atongoria a corruption ni abunge a Kenya Kwanza aya ngiona ona magi hakona meko atia matigehetukia mjadala. Uguo ri ni amahetwagia mijadala ti mwena wa opposition ni mwena wa thirikari. Uguo na handu hakugira kuria devolution ri president agira riu agiario muthi hari andu cia racemania nao tondu thina uria andu-ini ucio andu wa opposition mesawa tondu andu githi kuhaka opposition na matiri na numbers cia kuhetukia undu wothe. President Uhuru ni ugite kwina uhoro wa corruption thirikari-ini na ona hatire fata wa mundu gutinda akiuga kwina corruption tondu ikuo hindi ciothe gutire kindu ungikirwo utekuhakana na mbeca ni ciuraga. Ndirari itura ria Olkalau ira na atongoria mararia muno na wathikiriria mathina maria marathumbura andu mbeca iria ciagwo mwaka umwe cinginina mathina mothe bururi mugima. Niki anake itu matari na mbia cia kuriha school fees niki macukuru maitu matari na mbeca turaragia na mutungatirira Bishop Gashathi ni chairman wa board of management ya Pasenga Secondary ni ndateithĩtie cukuru yo kwĩcira turamekagira ugakora cukuru ikorete na mathire tondu thirikari ndiratuma capitation na mbeca ici ni ciahetũkirio haria budget-ini na work auditor general eka mathafu mbeca ni ciaumire no kwa roro riu kuria mbeca ciathire ku niko gutoekaine. Riu ri president ona tabite guthie parliament tania biarore executive tondu mbeca itiumaga exchequer cigathie bunge nigetha cithie macukuru-ini ciumaga exchequer Ministry of Education cigathie uguo cithiete nginya cukuru-ini na bunge ni yarutire wira wao kuhetukia budget ya githomo. Riu ri president arikania na bunge muthenya the time athie arore executive wega tondu kuu nikuo mbeca ciuragira. Ona jumbe ndi gukienda kuga matiri na mahitia tondu no korwo he maundu hana haria magikite riu kuu kamiti-ini no corruption ire nene ndiri bunge corruption ire nene executive okuma ministries guikuruka uguo nginya okuria thi neo ingieherio budget ya Kenya athad ungikora mbeca icio citiagiri gukorwo cikiuma nja wa system ya thirikari icio ciothe cithia na corruption. Okay. Thegio muno wakiri wakio tondu ne unjiraga rimwe ni urenda kurugama kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na uteti uria urathie na mbere hamwe na ungumani uria urathie na mbere urenda nawe gutuika umwe wa ungumani Kirinyaga kuhana we andu magicugu ni aruru he duwe turi aruru na ni ndrenda giti kia MP Gicugu no ni undu rio ni frustrataga muno na bunge aitu ni mbere ya tumathurite makorwo mega muno mundu ucu okaga karia no igwa togu akiria aratubangira tumaundu
okagabangite tu maundu muno no riu Wanjiku atiga gwate mutetheke no menye undu umwe tumaritwa tutu ni twagirwo ni gutiga kubuthira Gen Z Wanjiku umenya tumaritwa tutu the political class ikoinaga tumaritwa tutu nigetha nitumatharau twibo riu riria wanjita Wanjiku niyo ndi Wanjiku decide uboro wa katiba ndiyo standing order cia parliament ndiyo tariu togu akiria rataririo uboro wa mbeca uria ciumaga Wanjiku wa kawaida ndakoragwo na kiu nikio gituma tuthure abunge riu Wanjiku ketwarie nawe omundi ni uthurire mutongoria waku tariu gwitu ni twathura gicimo witu mundu uyu wa muthura bunge athiage eke atia tondu bau ndibo tukwambiriria gwika nigetha tuthure atongoria no nginya twambe tu understand wira wa mubunge ni uriku nigetha riria wambe wira wakwa ndukanjire mwana wakwa ni arengatirwe cukuru wakirie ndubira school fees kana unjire ng'ombe yakwa ni raunekire kuguru ndumira mbeca tondu tumaundu tu nona tu ni turachangia corruption ni uri mwene ni blame agathe voter tondu ni njigwa rimwe ni twigagirira ateti aitu mawira matemao ungiuka weo uthure mubunge waku umenye okoro ni MP wira wa MP ni uyu ikorwe ati conversations iria muri koragwo nacio cia wakiri cia mubunge waku umenye uyu ni mujumbe waku tondu umenye ona tutikoragwo tu ati no utume mujumbe waku na bill umwire kithomo gitu tungienda gikorwo gikirani u muthimo mwire tuthondekela bill vano igikogwi ikagwo ikio turorere maundu aya Wanjiku ndakoragwo Wanjiku muria mubunge kirago ni urenda gite all karau tubembesa cia thukuru turibire cukuru anga mwana wakwa ena ruracio wakirituma musumari you know culture no itu ne tugucenjia tondu ni ratumona atongoria itu mage gukorwo me effective ndironire nominated senator Hezena uga atiriri ati thue ni kumubribe twa mubribire nigetha mutwikirie kura riu twatwika twi corrupt muraturia niki we are losing the moral authority akio tutanathie kuria Kirinyaga kwanyu tunyitanire na thuku mbere ndaya nigetha tuthie mwena uringi wa Gathoni wakiri ndirari na mwanake muthenya wa Juma to ndathiite ndirari icera ria kaunti ya Nyandarua weekend iyo yothe mwanake aranjira uhoro wigie mbeca ici marutagira thirikari cia kaunti wira uhoro wigie supplementary ki gutire mwanake ucio aturaga wabici ni aharire arutaga wira ndigukiuga ni uriku ndakamenyeke akarutira thirikari ya kaunti wira no riu aturaga kou ni ahakanite already no ndari ariho ungumani uyu wi thiini nginya wa kaunti riu ndigukenda blame no wakigwa warikiriria ati ni ahakanite tondu riu kurakionania ihaki ni part ya kurihwo na reke njuge kindu kimwe maundu maria mathukitie nginya biashara nyingi na nginya andu aingi magathi depression nginya andu makarwara fiu oku karaweyo ngucia ni thirikari iyo ingi ya county kwari na thina he mutumia wakombete maruni agithie hau ha county agithire hau akiuga tondu riu ageretie ekite maundu mothe nyumba yake ni andikithirie kuria bengi indo ciake ciothe arorete kuhara riu nginya akarwara na wathie county kundu guothe county wabici cia thirikari ana he mutumia ahurukire by the way thutha wa kwa kurihwo ona ni we ucio okay tondu blood pressure urutite wira miaka 30 ugathie ukadutira thirikari wira ukaga kurihwo ukorora nako riu nikio andu aingi marathie marwarite andu aingi makahara fiu magathina fiu na riu solution ni hindi iria ugakorwo no tongoria maikarethi marore pending bills andu aria othe matari marihwo na makorwo andu acio ni ma supply na by the way ira muthenya wa ira andu eto paseka nitwararire discussion iyo na supplier oko no supply indo cia milioni 1 thibetie milioni 1 tiga ku uthondeka cikona bingi cia maigirira oko ni milioni 1 no adelivire iga maratathi maku wega arafu uthie o present na yo thirikari yethe mbeca riu thina ukagatiriri ugakorwo na governor uyu miaka 5 ukaruta wira hindi ya governor ucio after miaka 5 ya thirari governor ngi ugoka akauga inyu mwarutirie thirikari iyo ri inyu mutiri andu akwa andu angi makaheo wira riu cigatuika pending bills no thirikari ikona continuity mathire ma thirikari iyo ingiri ni ma thirikari ino farire yakirwo hindi ya thirikari iyo ingiri kai mundu ukiraga
governor gikiuma kwa bara gathie nayo imutihudiraga bara iyo ndukirihire bara iyo please. Okay, haya, thank you wakili. Tukomba tuthie kuria county-ini ya Kirinyaga tucemanie na Boni Thuku atumenyithie uge wa aikari ya Kirinyaga tugucoka na mwena uria ungi wa Gathoni. Ni ndona ageni ake othe riu ni mehandite wega ni undu wa uge waku. Twambe tuthie Kirinyaga. Nigathoka kwamukira mwena wa studio togu arekia gutariria ni matwe county namba 20 neno ni county-ini ya Kirinyaga kuria tuko tugithie na mbere na guthikiriria ikari makoro magituhe uge wao wegi mainie na uria bururi ukoretwo giterebwo kuona ati ta ica ikue president ni erigite kuga ati bururi ndurathi na njira njega kuona ati nginya abunge aria mehoketwo ni muingi ni marakorwo makiamukira mahaki na tuko tukinyitana ikari matwire uge wao matwire bururi uthiete na kuna ringi uria kungikwo twajiririe maritwa na unjire bururi kuringana nawe urona bururi uratwarithia atia ga maritwa njitagwo Juma Githinji muikari wa Kirinyaga Central. Bururi wa Kenya uroneka uthiete njira ya kura na bururi wothe utongoragio ni uteti uria bururi-ini niguo ubanaga mwerekera wa bururi njira iria ukuthie na bururi wa Kenya uteti wakuo niguo twarite bururi njira ino uthiete na gutina ndariri cia kuonania ukiagira. President ni araugire ati nginya bunge ne maramukira mahaki ringi horo cio rawiyukirie ati kuona ati nginya president wa mbere ni akoretwo akiuga kaundu takau ati bururi mahaki makoretwo mathiete iguru. Ucio niguo uma mutheri president araririe uma no ndu uyu uretagwo ni ndui urutagio kuma campaign mundu akirugama akoragwo akira wananchi arenda kuthie kumarutira wira no agika campaign ni abaga andu acio mbeca kiuria ni giki no uve mundu mbeca nikietikiria ukamurutire wira koguo na buthira mbeca icio no nginya ngithie guciecokia koguo mabaki mekue na no mekuthie na mbere na ringi bururi ugikwate o riria uteti riria bururi wa Kenya ugatua atiriri uteti teguo urikoragwo ugitongoria uteti ucokacokio thi na moimo thutha. For example ugukora mundu muteti MP ni abago mucara munene go professor urathomithia university koguo nginyongirora uria riu andu young mathiete ona mo makiendaga ni undu wa rate unemployment gukorwo ri iguru ukona riu ikoneka politics is an equal employer koguo ranyito ni wira wathie na wabuthira mbeca uketha wira ucio no nginya uretha mbeca ciaku. Nikathoreka tunyitane na muikari ungetagwo mucira gokue muno ta ndareria urona bururi uratwarithio na mbere na njira hana atia president anaugire bururi nginya bunge kamiti ciao ni ikoretwo ikioya mahaki ringi kuringana na urona bururi urathi na njira hana atia njitagwo mucira wa Gicero muikari wa Kiruguya kuringana na ndona bururi ubana bururi utirathi na njira yagirire tondu twathi kurora maundu president arugire ati ni ma MP ni marabakwa na riu ngakirigwa ma MP yes ni makibakagwa na ni gutuikaga ati kwina ubakani mwingi muno na ake mubakani no aya guti mwei na mucuthiriria koguo icio akuga ati ni kubakanagwa na nduruga ara mabakagwa kana uge no bakanaga bau tukigwe twi tutemeganire ucio ari uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria mathie na mbere na kuiturana ni marauga ati bururi ndwerekeire na njira iria yagiriire na makauga ati ungiona ati thamaki ya butha kuma na kiongo maundu mathia maikurukite mathikite na makauga ati undu uria wa bata muno ukorwo kienda kurorwo ni kuona kana bururi uyu ni ugucokereria atongoria itu na atongoria a bururi nigetha makorwo makinyitania na gucokia bururi haria wari. Handu-ini ha Inooro TV kuma county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku. Ni twaigua aikari a kuu Kirinyaga marauga bururi ndurathie wega kwa ihinda riri tuguthie imwe kwa imwe o nginyagia kuria county-ini ya Nyeri na guku turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Theuri wa Mbogo. Theuri, Kirinyaga marauga gutirathie wega ndie kuu Nyeri woni wao ni uriku? Thengio muno Gathoni, tuko tukigwa woni wa muingi wa county ya Nyeri magitire maundu uria makihana thutha wa miario ire koretwo githina na mbere guku bururi-ini makiria egie ungumania. Twakigwira president akiuga kuri na atongoria amwe magikoragwo kana makoretwo mekuruhanite na cieko cia ungumania. Tuko tukigwa kuma kuri aikari guku county ya Nyeri hi woni wao ni uriku na uge wao ni uriku wigie miario ino ya president ya ati kuri na abunge kana hi governors magikuruhanite cieko cia ungumania. Thengio muno Theuri wa Mbogo. Hamaretwa njitagwo Nderitu wa Mwai, muikari na muhuri biashara wa guku Nyeri.
nyambe ngeithie Paul Derito ni mutongoria witũ wa YKPF Echo Studio. Thengio muno nĩ kĩũria kĩu Wambũgũ. Harĩ mĩario ya president rĩ, niĩ hamawoni makwa ndĩrona thirikari yo nyene ihanĩte tarĩ biacara irahũra. Tondũ ũngĩkĩrora mũtongoria wa bũrũri akiuga atongoria angĩ nĩo senators na MPs nĩo parliament atĩ kwĩna ungumania, abatie abe egwete arĩ we ta wa mbere mũndũ ũrĩa mungumania mũno. Tondũ ũngĩkĩrora hau gabere nĩ kuona akĩrĩ na scandal ĩrĩa ya mũgũnda wa Kenya Pipeline, iyo nĩ scandal ya mbere. Ucoke urore ni ara accuse the executive itself ni rerikana ati ni yakorirwo ikinengera abunge a Senate milioni citanyiheire milioni 10 nigetha impeach our people's deputy president niwe Rigathi wa Gachagua. Koguo tugakiona president niyo gitongoretie na ungumania. Tugicoke turore mwena ya ungumania, turore mwena wa urigitani NHIF onaguo wena ucuke na nĩ kũrerĩkana kwĩna ungumania. Ũndũ wa mũico gweta ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ fertilizer kũrĩa gwakorirwo gũkungumanio billion 44 nĩguo. Thengi muno ngongeneria na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ya hoguo. Thutha wa president wa kũndũ tukiona ambunge amwe arĩa makoragwo mwena wa kana makinyitaga ũrĩa arĩ deputy president Rigathi wa Gachagua kana makimumaga thutha magikiuga atĩ angĩkorwo president auga bunge ĩna ungumania, ambunge nĩ kũhakwo mahakio. Hihi mĩario ũramĩoya atĩ? Thengi muno. Hamarĩtwa nĩ Lawis Brown Mathenge wa Ng'ombe, nyumĩte itũra rĩa Mũthũa-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Kamakwa Mũkaro. Na wa mbere reke ngeithie aikaria Kamakwa Mũkaro na ndimere 2027 tugakorwo tũrĩ hamwe. Ngĩũka harĩ ũhoro wa ũmũthĩ kana ndereti ya ũmũthĩ ũhoro wa ungumania. Wa mbere reke njuge ithuĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ no ungumanĩtie gũkĩra ũcio ũngĩ, na ũrĩa ingĩenda kuga ngĩanjĩrĩria nĩ atĩ in this nation we do not have poor leaders. We do not have a poor country, we have poor leadership that we are having. Na nikio ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twaumĩrire nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki na ũhoro wa transparency na accountability. Tũgĩũka gũkũ nginya matũra maya ma Nyĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Nyĩrĩ county nĩyo ya registry ũhoro wa SHA. Inoro-inĩ nĩ ndaugĩte nĩ tũkwenda gũkorwo na pilot, tũkorwo na pilot ũhoro wa SHA ũgĩũka gũkorwo na pilot counties nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maya magũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ũrona thaa ici aikaria Kamakwa Mũkaro magĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ ya Mount Kenya Hospital marejistĩte matirahota kũrigitwo. Last week ndatũrĩte kũu ngĩaria na andũ a SHA nĩgetha aikaria Kamakwa Mũkaro magĩthiĩ kũrĩa Mount Kenya Hospital makorwo makĩrigitwo. Ũmũthĩ Inoro rũcinĩ nĩ ngũthikagĩrĩria Irũngũ wa Kang'ata na maũndũ marĩa ekĩte no nyende kwĩra magavana arĩa marĩ ho na atongoria othe. Ũtongoria ũcio nĩguo tũrenda, tondũ nĩ ũrona o nĩ marathikanĩrĩria gavana akaria nginya na MP, gavana akaheana mũgũnda wa thirikari nake MP agathiaga aka EPZ. Na ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa tũrenda. Na ngĩrĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ augire rĩrĩa ndĩa nyeki ikamenya hinya wacio, ũingĩ wacio nĩguo hinya wacio, ndĩa nyama nĩ igakorwo hatĩka-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu, ndĩa nyeki nĩ cibangĩte na 2027 ithuĩ tugĩte ithuĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa one term na tũcoke tũkĩhe atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũrũgamo waku mũndũ Gĩtũreis. Ta mũthomi wa maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ, hihi ũtongoria mũru na maũndũ megiĩ ungumania nĩ maroneka ta maragucia bũrũri na thutha? Hamarĩtwa niĩ njĩtagwo Monica wa Ng'ombe na nyumĩte Dedan Kimathi kũrĩa Tetũ kwa Wangari Maathai. Na ũhoro ũcio wa ungumania reke njuge ũkoretwo ĩrĩ a culture tukoretwo twĩnayo twĩta a country, na nĩ koragwo rĩ raithi mũno mũndũ rĩngĩ ũrĩ nja wa thirikari gũpinga mũno, no rĩngĩ ũrĩ ngiuga nĩ atĩ ũhoro wa ungumania no nginya ũkorwo nĩgetha tũnini, no nginya sisi wenyewe ithuĩ twĩta citizen ona ithuĩ tondũ rĩrĩa niĩ ngoretwo ndĩ ofici-inĩ cia thirikari na nĩ gũkora nginya mũndũ okaga akũnengerete agĩkũgeithia okaga akũnengerete kĩndũ nĩgetha agĩe na that service. Koguo na ithuĩ twĩta citizen nĩ tũ encourageaga. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ culture tũkoragwo tũ introduceirwo no nginya the leaders enyewe nĩ nyonaga ta rĩrĩa mũtahi aingĩrire
ni introduce a different kind of work culture. Koguo ona the leaders enyewe ni magire rĩrĩa ũraingĩra harĩa wĩ thirikari-inĩ ũkamenya even as a politician ni ũkoragwo influence work culture ya aruti a thirikari, tondũ andũ aya marutaga wĩra thirikari nĩo makoragwo makirutĩra mwananchi directly wĩra, na koguo mwananchi mwenyewe ni akwenda atigane na ũhoro wa ungumania nigetha ikorwo culture ithire. Na hindi rona ciĩko cia ungumania iracokia bũrũri na thutha. No nginya ciĩko cia ungumania ni ciratucokia thutha handũ haraihu, ni tondũ mwananchi ni ararĩha taxes o wega, no mbeca icio ciathiĩ kũrĩa mbere itirakiruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, koguo no nginya tũgakorwo tũgĩcoka thutha. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ tũroya ithenya rĩu nĩmonire harĩa 2024 gwagĩthiĩ na mbere nĩgetha andũ mokĩrie meciria, ukamenya wĩna responsibility wĩta mũndũ kĩũmbe ku make sure atĩ harĩa ũrĩ harĩa hena ungumania ona nĩũreka atĩa nĩũreheria ungumania ũcio, nĩgetha ona mbeũ njĩthĩ nĩtũrama encourage kũrĩa marĩ mũrũgama ithenya rĩu, ndũgetigĩre kũrũgama gĩtĩ kĩu. Ona niĩ ndĩrarora ngona ta ngũrũgama gĩtĩ gĩa senator tondũ why not. Thengiũ mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, uge wa makĩria mbeũ njĩthĩ magĩkũmithia ciĩko cia ungumania iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na magakiuga nĩ ikoretwo igĩcokia bũrũri na thutha. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ gĩcokia Moro studio ngĩetwo Thũri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Thengio muno Thũri wa Mbogo kuma kũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ thengio nĩ gũtũrehera uge na makĩria wa andũ ethĩ. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria o hanini, no ona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Travel. We understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Bacteria nĩ ĩmwe ya germs iria tũgwetaga irehaga mĩrimũ. Ũguo TB nĩ bacteria twĩtaga Mycoplasma tuberculosis. Thikĩrĩria mũku. Niĩ ndirenda kũigua ũndũ. Thikĩrĩria. Ui mwathani. Kareke. Ũngĩkona silage yaku ndĩna kamũrukĩ karĩa ũiguaga na ndĩna golden yellow color, don't give your animal. Tondũ igĩaga na poisoning. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better.
kwigwatira rwimbo ruru tasikiza tuini yaku hihinya *811*380# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe Muraiko waku murekiari Samirwa ni mwago ngamuona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwari gwe na igua ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goko gwicunjia ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungirakwa urakwa nikamurukarangia utatoka nie ndukanahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema marigo meze gĩbao nĩgũra na muonia wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga ngai o mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku tukereriria ndeto ciĩgiĩ mwerekera wa bũrũri na maũndũ ũrĩa marathie na mbere honge-inĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na kuma harĩa gacũmbĩrĩ mĩario ĩrĩa ĩrario kuma kũrĩ atongoria na nĩngũkwĩrĩire nĩtũgũkorwo na ndagĩtarĩ Julia Chege. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Karibu sana Dr. Julia. Thank you muno. Asante sana ni ndo akujita guko ndio kwe aingi muno ugitire no wa nichus ene gugeithia muthikiriria wa Kangima constituency kuria ndakongirwa magite kia MP 2027 na ndakirio ku 2022 ni ngatho ni tondu wa gukorwo ndi haha na riu niwe ukunjira urenda twi andu atia tondu ni nitũkwarĩrĩria twĩna ngojiri nitũkwarĩrĩirie maũndũ megiĩ ungumania na tũkwarĩrĩirie makĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ president niwe ũrarũgama mbere ya andũ gwĩtĩkĩra kũrĩ na ungumania. Wa mbere ni tha nyingĩ muno kana nĩ kĩeha kĩingĩ muno kuigua president agitwira maundu mara ratwirire uhoro wigie ati kwina corruption irathi na mbere no ni tuwe nima kwina corruption ono githikiriria andu na kumatura-ini ni uguo okuigwa magikwira corruption ikirikuo ona twaigua Monica kuma kuria Nyeri akiuga ni culture ni culture itu na riu president akeri uguo ri twambirire na bills iria ciothe cikoretwo cigithie na mbere na tondu ni ngoretwo ngi interact na bunge na ginya bunge itself, the parliament itself na gutwara miswada itu ya bunge kuma university na maundu maria twikaga ma policy na ki ni ukuigua magikwira atiri ino ndingihituka tondu ndiri na kigina na twana kiguo na bunge magitwira atiriri andu maraheagirwo ginya mbeca kioro-ini na andu ni marahakwo na maundu ta macio mothe na ngigwa hindi mu president akiteta akiuga ni kurakorwo kwira hinya muno kurani thirikari kurani parliament tondu is very expensive no riu ri aria mari hau mbere ri nake ari oho ri tondu tikumuheria ho ri maheaga andu mbeca niguo abunge mbeca niguo mahitukie na wabunge ri matiaga kuamukira mbeca ici na ndimatuagira kuma ndambiria kumenya muno uria guthiaga na mbe ndimatuagira muno tondu nake Wanjiku ri eterere mubunge akorwo mundu ni arenda guthie ruracio ugetia mubunge kindu akorwo urenda kuhikanio kamwitia kindu mathiko ni amwitia kindu kila kitu na o higo ciothe mubunge ni aretio kindu na aruta ta ngirita igita riu ingithie ni ndi na gite kia MP tha ici gucaria ndiracaria thie ne ane 1000 nake mubunge aheane 1000 ahota kurumo ginya hwaini gutuke no ni guti mundu gutindana na ni tondu ngumeona ni gucaria ndiracaria ruko na expectation ya Wanjiku ni very high of the registrator kana MP kana mundu uri uthuritwo na hau niho twagwo ni kwira Wanjiku atiriri na nikio kaingi ndienda gutinda ngiaria muno tondu Wanjiku nowe watwarire andu aya hau andu aingi mathurirwo ni tondu mokire na mbeca the last minute ngwaria example ya gwitu tondu andu ni makina mbeca andu aingi muno na atumia aria twarugamite of course makorwo mena mathina maingi kwanja atumia makona na mathina maingi muno ni ure kwina gender based violence ni ure tigira na andu ina mbeca matigananaga ukona andu aria me bunge matingitikira kuhitukia watho wa
tukuhuthira MP gukuhuthira becana tondu ni maramenya moka watho ucio no makauna koguo ri ona omena mahitia nake Wanjiku ri ametereirio uguo taru hari umwe hindi twarugamaga giti ndarugamaga giti MP 2022 okiri akihenia andu na theka na akaje atigonera guhenia andu aya akanjira uguo akameni ngamurehera nginya idea ni guceri ona kuria gukoragwo na karia na ni maheni ni amenya uguo no andu makahura ruhi tondu mamwe makwara raini mwena uyu ngimaheo ngiri kana matano kana merime okire mara heo no Wanjiku ndangima hau atari muhe kindu no nginyagia aheo kindu riu koguo thina witu umete kuma grassroots he Wanjiku ugathi he legislators na magakorwo kwa makiria tondu nao andu ingi mathia bunge matithia ni tondu amwe ao matithia ni tondu marenda guteithia andu mathia ni tondu ni biashara no kaigua onaria turathomithia kuria ri twiraga andu politics is a business and it's a business like any other ni biashara koguo urio kuigirira nyingiri ni wahota gwika atia kuhituka no he kaundu karacenjirie 2023 na 2024 kege Gen Zs na Gen Z de tanyina wa Gen Z tondu gina ciana cikinyite hau ri ni ndiramera atiriri gutiri hindi mugiuga ni mukuheana a third force kana kaundu kangi angikorwo muti organized by now ni tukimenya Gen Z out of the 290 constituencies neigana mararugama out of the 47 counties neigana mararugama out of senators naki all the tukimenya tondu siasa nayo ndiri vacuum taru ndongiuga twamba guthie ruraya uikare miaka 3 ucoke mwaka wa mwisho uke andu magakora tutikui koguo it is very important right now Gen Z mabiye kwiyumiria mabiye kuga tondu andu othe ni makiyumiritie I go the presidency ni andu othe ku thiini mareka campaign ire koguo ona Gen Z ri ni meyumurie mugetiriri fine tutoga tutire leaderless no county na ni ngani okarugama giturwa kina kia MP ri ni ngania na ngania nikiorona by the end of the day corruption no ithu tukumieneza tondu by the end of the day tugoka tutingeranitie kuri MP urenda gukiria uri unginganya kuri governor urenda gukiria unginganya makamuigirira hau koguo kona mundu ni athurwo na ndaramenyererio kana eteo itondo ndareharirie koguo ukona by the end of the day na hau niho ni ndirauga na nie ngiaria 2027 ni ngenda tuthie mchujo ngenda tuthie nomination ni mundu uri ukagwira nomination ri tuteithia andu na uguo ndira ratumia othe ni tuthie nomination wana twagwa ri kara twahituka ri ni sawa twagwa ri is up to them no nginya maga top up horo wa two-third gender no ona twagwa ri what tugaseve kana njira igiri one kwaga gute time na kwaga gute mbeca citu tondu ngirora 2022 general election andu ra mathurirwo magoire aingi ni matwikire depressed na amwe matigacoka githurano tene na tene amwe makiita we have buried several koguo githurano is not a joke na kurusi githurano is not a joke na nikio rimwe ri ndibure maga baba ndimubure maga ona hanini tondu aikoro kogwa githurano ritare mu ni ukuigwa baba uturauga ni aiywo ni agwa na huthagira billions of money kogwa na ko de baba ri gikorwo gikoma street ni throughout nona ni tondu wa ruo rwa kuiywo githurano kana rwa kugwa githurano na Julia tondu we murutani na ni mukoragwo mugithomithia maundu megie utongoria na atongoria egari kuma kuria mugithomithia andu horo wigi utongoria wega na systems na kiri tucokaga kurira hago gatwika mundu ni arugwo ni obwo wega ni agia na muthingi mwega no akinya haria gutwika mutongoria kana gutwika mundu wagirirwo gukorwa agitungatira muingi na njira imwe kana eri ingi tugakorwo ni tuga ningi tutire na atongoria undu ri guthiaga ri maita maria maingi are ni njaritie nao tondu ndaraiko nginya na andu ndeithitie muno maga from the level of an MCA ona dina women reps ndeithitie mundu akaigira kiama-ini tondu aruta wira wa civic education maundu ma community ngoretwo ndi hau for more than 20 years I have a foundation to ruta wira ucio no ndaria nao ndamurie tondu mutumia ndamurie tereri niki kingituma uge uguo raugire aya he nie ndisupportaga atumia nie ndi guku thondeke mbeca na riria maratura muheaga twira twakwariria nduri nie ndi ndahota kugura ngari njega na ni njui ni athikiririe ndi ndahota kugura ngari njega akinjira uguo nie ndamuroria ungi ona tari thana mu tondu ndietikirie no waragirwo mundu turahea ngiri 20 ngiri 10 ukawariria na akariria andu no ru ni athie kuria ni aturika akabia kuona utonga akabia kuona ngari nene akabia kuona nyumba nene akabia kuona no ona Nairobi nuthu yake yayo ri no atinirio itondu ru ni ngirwo ni ungoma wa mbeca koguo one is greed ungikorwo you are a greedy person guthie bunge gutiga gutua mundu tari mukoroku no ugaikara uri mukoroku ungithie bunge again
na nduri morals na nduri character kugu tiga kuhe character kuri kugu gaguthukia makiria na hu niho njiraga ona atumia tondu atumia ni ithu tukigagirwo maundu maingi angikorwo i mutumia kihunguyu hindiro gathie bunge ugatuga kihunguyu makiria tondu kugu kwanja we eri cross na andu maina besha ni mari kwiraga no na ni kundu kwihitha ndurakinyirika riu nona riu ugutuika kihunguyu kia fiu riu nikio wonaga andu acio ri ti ati ni guthuka mathukaga makoragwo mahana uguo no haria tu riu opportunity yukaga igaikate ikamatuthura tondu nge mundu utari wa korona girigana hamwe si hamwe ri ungimunengera ona hota kwambe gucikia iguru agikenaga ni gikeno no ugutuagwo ni gwika agicikia iguru guo ri ta nuthu yacio cikamba cikaiywo ni andu acio akaingira kirafu kagura mizinga iri akerora ri ona ndira girigiri ona ke nda yake mwenyewe ri ndarite ndahunite ora ndehumbite koguo is about character koguo tutingiuga ati atongoria wa mathie kura ni mathukaga ni my own assessment na research yakwa mundu ucio ri no hari agia mbeca ri akambia gwitira andu arari mwitiri no ndangireteire tondu arari na kindu no rire ingira bunge ri akambia kwiyambira andu ona rigwa magituhuka kanu makiariria nduru ri matimaragiria ni tondu ku mathi mathomithio mitugo miuru uguo niguo mahana no haria that character uri ekate ne arimirwo ni to hande bebe usitiririe fataraitha no no stingiraga ku ungia gusitiririe fataraitha ri cikazi homereirio uguo no cirathie na mbere no igaciara tunini that is a question of character na hau niho twaguo nukorora hinde murathi guthurana ri rorai andu aya character ya na character yabagiria tene muno ora mundu ari munini uri akuraga kuria naruta wira uri anekanga itu maundu uguo ungigo mundu urerwo no mamwe no ukigiriro taru wi mutongore ndu kwa kuigirirwo ni kwirwo kiundu ABCD no kuri maria mari mama no ngigirwo kiundu gitari kia mari ona to uyu kihaho twera ni uhoro wa maheni no iko ni uhoro wa mari uguo tigana andu acio meki atia maragira makwenda thank you Julia na gojiri ngioka kurwe kigomano kiria turari nakio kia thirikari cia matura nikironanirie nikirarireirie maundu maria twagirirwo gukorwo tukiaririria maria marahutia muingi angikorwo maundu maria matugiaga twita bururi no mo maratugia ri kigomano ta kiu kina bata kana no tondu nigikagwo o mwaka thank you kigomano kiu kirari kuria Homa Bay Gathoni woni wakwa na woni wa andu aingi uria ndiraiguire aya kireragwo ni gukungwira miaka 12 kuma riria devolution yokire no kurora ri ungikinya kuria mashinani ri gukungwira guku ni gwatongoria aria mari haria ite-ini kana kwa mundu uri uri haria kianda because example emwe ndingikuhe devolution tariu ni aheirwo docket ya health ungithii kuria gwitu Nyeri tondu kwiragwo muikari mutigetina niwe withambo kiria ria ungithii kuria gwitu Nyeri thibitari itu ya PGH bisha taya eco ECG kwina machine no mundu atumagwo nja bisha inge ciothe utumagwo thibitari private gutire dawa thibitari iri handu hetagwo Ring Road hau hetagwo Mount Kenya ndiri na bisha ya x-ray ginya bisha cia x-ray no ni ukuona mutongoria witu ta governor na niwe vice chair wa COG ari kuria magikungwira na atongoria ri angi devolution no devolution yeno ri wacoka na guku thiri mu Kenya wa kawaida ahinyiririkite biu tondu na wathi urore akoneta kundu gugwi hari rugano murarehete news-ini rwa itura retagwo Githoithero ria mukuru mutaro wenjirwo ni county government miaka 5 mihituku thaici uihoire mai makaira mai nie uguo urona uguo ndimuraihu no raihu wakwa ndingeingera hau no kuirera ndingeirera so ukona atiriri devolution ri ni rakungwirwo ni aria mari wira na aria mari na ite icio akina MCA na governor no wanjiko na ukuthiri ndara feel devolution iyo ni tondu no ukora ona marahura ona makiugaga Ruto no arahura ukora yes ni maundu ta mariko turagirirwo gukorwo tukiona tondu ona kuria county ciragirirwo gukorwo cikionania maundu maria ciekite yes ingi turonaga report ni maundu tu ma guconorithia muingi wa county icio yes ni maundu mariko turagirirwo gukorwo tariu kuria ni twabatie kuona atiriri county yakwa ri to takangata ari na kindu angi showcase tondu ni ari na kindu kiretwo ta ari na taturera ndirona igithie kuria mashinani mobile
clinic guthie kuri atimia kumathima na maundu ta cancer na kiyo ne kindu ngi showcase but hari atongoria ngi uronaga county yao ira showcase nyimbo riu county itu ya Nyeri ni ra showcase ile kindu otho ni kindu kiega mwena wa mbeu njithi kindu kiretwo youth development policy but you see ni kindu gitari kira implementwo, it is just a document. So maundu maria mara onanagio kuria ri timo mafatie kuonanio tukihura bica atiriri county citu to investaga over 400 billion na county citu mwena wa budget o mwaka gutire kindu kia replicate 400 billion thini wa maundu mau mothe marari kuria Homa Bay. So ucio ni hari anene magagithie magaithondeka to PDM na kina na maundu maria mangi na allowance na mishara na rutia wa wira but waji kuharia mashinani no muhinyeriku darafil na dahaya na example na gwitu maundu mara showcase kuria ground. Yes, thank you muno Ngũnjiri na no tugukorwo tugicokereria mwena uyu no kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie mukira uria ungi wa studio nigetha ona Gĩchimũ akorwo agitutwarithia na mbere. Aya, thank you Gathoni mwena ucio wa studio mukire na Ngũnjiri horo ndomwe na Julia ne dereti iragithie na mbere na njira iria yagirire. Ndrona nginya ndumiriri ne nyingi andu marauga ati nginya ungumania wambagiriria kuri andu a thirikari wambagiriria hari nie nawe ugathie gwa cifu ugathie uguo wambatite ugakinya nginya handu hangi ugagituika ati ni mutugo twamenyerire na ukienda kunjikira undu no nginya ngwetie kindu ngienda onjikire undu no nginya nguhe kindu nigetha undu ucio utengere tondu ona kwi mundu anyandikira ha ungithie thibitari no urugio raini ya andu igana rimwe na waingire thibitari wina mbe imwe thiini wa raini iyo ya andu igana rimwe. Na tugicoka kuri wakio uhoro wigie ndamathie no iri rathie na mbere president arauga ati maundu maria matakinyanirio magite gukinyanirio ni undu riu ni arambirie ku blame abunge tiwe wa mbere twanaigua na ma president bakiambia ku blame abunge aria me thutha wao na ki ni undu wa kwaga gukinyaniria maundu maya kungigakinya 2027 yuge nie ne amagoithirie ndari na goodwill ya bururi wa Kenya gugathiete ni onora ndirona takaga twira 2027 ni abota gatwira ati ena project nyingi muno arambiriria na ni pending tumubeta mwingi nigetha abote gukorwa agikinyaniria maundu aso ni tui andu aya ore mekaga ore kithurano gikubiriria ni gumoka gutwonia ore mena project nyingi igutethia Wanjiku no riu tukiandika katiba tondu katiba yandikirwe no moi with other stakeholders maundu ya monde ni tui ni maundu mari magirwo ni gukoma factorite in kublemu abunge okay ni tura understanding the president no etetere uge ni executive wing of the government no riu isi we have a very unfortunate situation ni tweta bururi ni tondu turona taka executive na parliament matwikite makonyitana tondu no kirora uboro yo wa broad based government ye mumetaga tena Gikuyu thirikari ya kunyitanira thirikari ya mugate na ndakame ugumanyitanite atamugate ndakame okay ugumanyitanite magirwe mawire ati manyitana nigetha mabote gukorwo makirorera magikinyia uteithio wao kwi andu monde nginya aria mari nja ya thirikari no riu ungirora wega urona ni tokenism na thina uria tukona una tokenism ni riri ria niyo ndi thirikari-ini kana ndi nja wa thirikari o mwena uria ndingikorwo ndi nyambiririe gukorwo ndi na kio gia gukorwo ngiaririria Wanjiku muno njoke rucio mutongoria wa bururi anjite njikare methani no ngirora we ndiwe kana niwe ndarerirwe ni mwarimu mwarimu akia mwathi bari mwarimu akia nyaga riu niwe mitugo ya mwana wa mwarimu gutikwaria okiria riu andu aya me methani ni kuria mararia no nginya ma practice table manners riu arari ariririo kwina corruption itha ici ageria kwaria ni arakirwa na ndangibota kwaria tondu kuna kiria araria riu koguo tumaundu tumwe tatu ni tuturatuma Wanjiku agatigwa Wanjiku niwe arorira by the way bagatagati ni kandu aya tondu andu aya marathi mageka maundu mao 2027 yekinya oke ringi ambiriria gu play on emotions last time mabuthirire kanitha riu bindi no ndiwe ni ati ni ndu ekubuthira na mundu ucio ni moyo ni mugi muno koguo bindi no tutiwe ni ndu eguturetera kana ni ndu ekubuthira rikoguo ni Wanjiku wikare wiranda ndukabenwe ringi o unda gitari auga ukithura mutongoria
ambiriria kwenda kumenya mutongoria uyu ni character bana atia uyu ni mundu wina wigiririki ni mundu wina msimamo ni mundu wendete Wanjiku kuna kana ni aria ndirigoma no ngikoro muthiaga ona tawe ngo ni urauga ati ni urenda giti kuria Kirinyaga ri angikoro ungithie no nginya uri arithia andu raini ri maheo meri kana matano ri ungumania andu ambagia riu culture ni iracenjia taru wiki ndirwe ndirari bare tura ritagwo ya Unjiru rina kuba kubina Kimunye gwitu Gicugu turathiaga ni undu wa mathiko ma mwana masakaya ma mwana rakwire na mutino wa barabara na twathi tureka candle lighting tondu ni ukira ndenda twike ni candle lighting tondu yo ni iraretaga mbeu njithi bamwe twikare ndi twaranirie twarikia candle lighting ndirera na kiasu nerari na andu maingi andu ta maganeri ndiramera atiriri duwe ni ugundoko mundi ndi murimi munini na ndiroka kumwitia giti tondu ndi na mbeca riu mwitikire twicirie uria tugutethania twicirie ringi okorwo ni ta accident cirekeka twikare ndi twaraniririe tumenye tugwika ati nigetha accident cia nduthi cithire bara tondu tariu gwitu Kirinyaga maranjiraga ati nigetha umenye kuthomithia kwitwarithia nduthi urethomithia uguo kwa nduni nigu banjirire riu tu maundu tatu value based issue based gukira gutinda enda kuve maganeri uthi uri ugure mutu wangi moruge uthire nario rucio ukeunjarire rubi nona culture no nginya tumicenje na niyo ndi na mwivoko munene muno na andu ma Gicugu mutwike example Kirinyaga mutwike example Wanjiku mutwike example ati no twike siasa tutena voter bribery wakiri ongirora wega ni twaiguite uhoro wigi tutanauma hau kiuri-ini gia ungumania ni twaiguite nginya deputy president wa hau Kabere Rigathi wa Gachagua akiuga ati abunge ni kurihwo marihirwo nigetha makorwo makimuikia nja wa giturwa giake thaici agikoretwo kuria bururi-ini wa USA gwa kahinda kaiganona na ni atanyitwo gukorwo agicoka egucoka na mucokere wa rati ni ndaiguire uhoro ucio ni atumenyithitie ni agoka mweri 21 Friday na gakinya haria kiharo kia Jomo Kenyatta thaa 6 cia muthenya ona guanyitwo ni korake itwikite ni ekunyitwo makauga nyanyitwo ni athia akandike statement no riu ni ndito mwe wa mwakiri yake kiria kiria tworirie ni kindu kimwe arathi ku record statement full scope iniriko ni file iriku hingurito arathi ku go support investigation niki kira investigate oguo uhoro ucio wa kwandika statement hatire icio no threat hatari tondu ona ngigithikiriria maundu maria arakirwo arakiugire ri abete koma uge guku na ndakinyitirwo nderiwa ndike statement ningiona athie na ku aracokera maundu maugitwo ni andu me thirikari-ini oguo ngugiciria kiria mararakarania ati ni arakionire platform kana andu aingĩ akwariria oguo hau reke tumweterere hindi iyo uhoro wa corruption ni agwetete na hau ndina tondu nitugikoretwo thabari-ini nake kuma hindi ya impeachment kuria bunge mavotire yes magicoka magiuka na makiuga ekengikwire munene haha nie nigiate milioni 10 nituraneirwo na ni sorry muno kondo uyu horo no amaheni ndingioire abunge 500 ono no macokire mayuka makiuga oguo gutire mundu wathirio kimaigirira arafu ona wathikiriria maundu mangi committees guko na investigation gukaumira kiundu kirahanikire handu ta mutino kana indo cirarehirwo bururi tari njega kamiti kauga ireka investigation ungikoriria wega muno to tari inywe andu a media ni mukuigua ni kwiragwo ekindu gitagwo kolobi niki kiu gitagwo kolobi ni guthi kwariria andu aria me ku make decision nigetha maone maundu na muonere waku na mationagio muonere waku na moko matheri no nginya ugithio thondeke maundu oguo corruption tutingihota kumenina na kunyitaga muthigari uria twanyita haria bara-ini corruption yajagia hari iguru hindi president agokira auge bururi uyu ndikwenda corruption uhoro ucio ugathira kuma hari iguru nginya kuria thi na ti kuga ni kuga na gwika tondu iko rauga we bunge mwina corruption president agiuga o uguo
atari na kira kiratuma uguo guo aheto nginya information corruption ni hana no no kia twire atiriri wakiri ni wikite 1 2 3 wa Farida wakio ni wikite Gishimu ni wikite yo tondu kwi hindi nginya president Uhuru by the way ateire arata ahetwo list ya andu eri tu andu ni corrupt ni ndikana nginya ministers na githia kimathoma amathomire bunge kwanja akiuga uyu no onokorwo uria gwathire tondu kwina political consequence kwina maundu mokire gi siasa ni kuonania ni mundu werutire kumira kuga haria corruption iri ona president yonake ni atwire ni aya tukimenya bunge aya tugithige thurano ri tukimenya ni tukimenya makihakagwo ongumaria by the way ukoragwo kira handu he muthigari wirega kundugamia wa traffic akijira ndute cai ngimwira no uragura na ngitindirira undu ucio ni yaheire magana meri nyakwire ni yaheire magana riu gikuhaka ni gukunyita no riu tukirora uhoro wigie devolution ire irari kiumia kihituku na turona county imwe ni cireka wega ingi citireka wega uhoro wigie ungumania thiini wa counties urawoya na njira ihana atia nguhenda gikema uhoro wa ungumania tukwanjio haria atongoria ugo wakioga ni atongoria ri kwa turaheite ici tondu atongoria matiko maumite kundu kunene wakio ni oikaine Kirinyaga ucio ngi ni oikaine kuria kungi mundu uyu mwanake uyu muona munini ri athi uguo nginyoka kurugama giti kia mubunge all kalauri akorwa hana atia okorwo ni mundu moi ena tumaundu tari twega tigana inake tondu ndekuingira kuria athi abatithio acenjie okorwo akoretwo akioya okorwo ni mundu oyaga tuindo twene hana haria riu eguthi kuoya indo nene ciene na ni cianyu uguo ri reke twambe twethe utongoria mwega arafu na ntogikira hari iguru riu kwina officers ayangi moka mandikitwo ona acio reke tumarore wega tutigekire muici atuike ni collectaga revenue tutigekire muici niwe ubangaga mathafu ma kuria treasury kana kuria kwa commerce na kuguo uguo hau neho tukwanjia arafu nacio county assembly county assembly wira munene magiro kuruta ni oversight na county assembly ikoginya na power ya ku impeach governor uri utareka uria wananchi marenda no menye MCAs ni makona mwananchi o muthenya uguo ungenda guthikiriria ground ukwirwo ni MCA uguo ri MCA mutigiturorere executive okorwo kwina CEC kwina chief officer kwina mundu ungi wothe uretia bribe uretia ihaki okorwo mundu ni CEC kuria county ya Nyandarua na aretia ihaki mundu wa wodi akanjuire yarurie akaibaga karau na mirangine MCA waku agirirwo kwirwo ni mundu ucio nie mutongoria heka wira ndarutire na CEC fulani arajitia besha tathi undorere horo ucio ma MCA manginyitana mauge andu aitu matikuruta ihaki gutire mundu wothe wa county executive ogetie ihaki no maragia wega muno no ngwihoka ndugabatithio na mai maria mabatithagia andu mathurwo maingira thiini wa ite ngwihoka ndugabatithio ni gicimudi kwenda ndiguthoma kanitheo ya ungumania wakio kuringana tutanathie kahinda ga guikiria kuringana na kigomano kiu kia devolution uhoro wigie counties niki cibatie guthoma uhoro wigie iria ciraungumia utukona ingi ni cireka maundu niki giki kirathi na mbere ogu akiria ugae muno ni oversight tondu county government kiria giatumire tuthure MCAs ni tondu MCAs magirirwo ni gukorwo maki oversight uria mbeca iria ibeanitwe thiini wa county government irabuthika na nikio kwina nginya the executive by the thirikari cia maturo na ciko ibangitwe ta thirikari cia bururi kwina the executive we have the governor we have the CEC CEC ekubanata niyo cabinet ya governor na nimo magiro ni gukorwo CEC agiro ni gukorwo compromise ni andu expert tari gukorwo wabe wa CEC wa kithomo
ni tondu ni uramenya uboro wa kithomo uria kiagirwo ni gutwarithio riko gwo rira twakinya ati kwina budget ibeanitwe ni undu wa kithomo nguhe milioni 1 ya gwika campaign wage kuhe CEC ona korwo ndithomeire riu bau ni vongukaga nona bau ni vongukaga tondu uria twikaga kwina mundu arambete mataro na ndirona mundu ucitakani aracora wega no ni ndiracokire ndireta kamucemanio aranjiraga atiriri wakiona tondu to tutishua kana ni tukuthurwa kana tutikuthurwa ino nio ndina witikio andu magicugu ni marambegite tutikiethe governor umwe tumusapotie governor uyu actually ona negotiations ikagwo tene ngoka kwi governor fulani uria ararugama gwitu ta gwitu ketuge tau no njiguite Murango Senator Murango ndirigwa ndi arenda governor na te campaign ndiramwikira anjire ndi musupport ni undu wa campaign yake ya governor anjire wakiona we waga kubewa kia MP I promise you niwe ugutwika CEC ukigwa ndabe wa CEC ta ya health niyo ndomerete something very unrelated na health I don't have the expertise ni politics CEC ya tokenism nona CEC ya tokenism murata wakwa kiu nikio kirakage gatuma andu aria mathuritwe ni andu matena wigiririki na ona mongwiciria ni mabetukagirwa a form of vetting ni MCA ciaya niko gwo ni culture iku entitlement ya andu arafu no maratwira atia wagakumbe bandu ningukuthukiria riu what do you do thank you akiri na ni mwageithio ni mundu uretwo Irungu kuma kuria mwena wa Gicuaine Irungu wa Ndacara njira ati ni arerorera tabarira ya uge waku oro undu mwena kuria mwena wa Murang'a maranjira ati ona kuo no heho muthi matina kiumira umirai ona korwo kwina mbura tugakimathe o hanini tutigakirarire tambe tuikirie o hanini tugukorwo tugicokereria thii na mbere na kwaraniria na ithi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muri wega nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirire ni kigisia concrete twagotomera farafara wega na cine gataito kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Bahari Homes to sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Citizen Duke on the home of discount. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duke on the home of discount. Bacteria nĩ imwe ya germs iria tũgwetaga irehaga mĩrimũ. Ũguo TB nĩ bacteria twĩtaga Mycoplasma tuberculosis. Thikĩrĩria muku. Niĩ ndirenda kũigua ũndũ. Thikĩrĩria. Ui mwathani. Kareke.
ungikona silage yaku ndina kamuruke kare uiguaga na ndina golden yellow color, don't give your animal. So ugiaga na poisoning na Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Maria tukuhaririirie inoro miaraho abuge a UD na ODM kugia na giikaro ya guthimida agreement ya wiguano wao. Kanitha kuria ateti mahujie thayo makiria rere urugari wa uteti uri gacombere. Hiyo kelele ya chura isikuzuie kunywa maji kama we ni ng'ombe. Wewe fanya kazi yako, Wakenya wenyewe watakujudge in the best way they know. Na Speaker Moses Wetangula kuria a Kenya manyite barumito ya president amuotoguria wake ni wikuranire. Ufataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikarago iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguĩ wa njuki. Nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio metha-ini yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa kuona. Ngũkũ tarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arimi nĩ mahotete gukinyukia makinya ma kuhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia urimi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ twacokereria ikereka ritũ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ tũgũthikĩrĩria uge wa aikari a kũrĩa kaunti ya Nyandarua arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Gure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gũkũ itũra rĩa Tumaini Olkalao wegemainie na mwathanĩre wa bũrũri na ũrĩa maũndũ makĩhana kahinda-inĩ gaka. Hamarĩtwa njĩtagwo Jesi wa Cira wa Mwema kuma Tumaini. Gũkũ nĩ itũra rĩa Tumaini, andũ aingĩ makũĩ Kanjuĩrĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twacagũrire ona nĩ ta gũthiĩ mathire toro tũkwambĩrĩria ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini. Tũngiuga ũhoro okorwo nĩ wa ta cukuru, macukuru nĩ maimirwo mbeca, rĩu tũrorete kũhingũra tũtiũ ũrĩa aciari magũka mahana, na nĩkĩo ũkuona bũrũri wothe ũihũire mĩgomo nĩ tondũ wa wathanĩre mũru. Tũngĩũka thĩinĩ wa county government, ta rĩu gũkũ gwitũ Nyandarua tũtetaga bara, mũngĩrora ũrĩa mbura yurĩte haha nũngi nĩ barabara ya gũthiĩ kuma Tumaini gũthiĩ Gilgil, na ĩyo nĩ yaregire kũrĩka. Thutha wakwa ũngĩrora nĩ ĩrĩa yumĩte Tumaini ĩgathiĩ nginya kũndũ twĩtaga gwa Kĩongo, yagĩrĩirwo nĩ kumĩra nginya Kabas. Na ici nginya matinga nĩ meheririo. Rĩu tũkarigwo atĩrĩ nĩ mwathanĩre ũrĩkũ? Ithuĩ tũrauga Ngai tũkũmona Ngai na tweterere Ngai, no maririkane 2027 twĩ hamwe mũno nao na nĩ kũmeheria one by one, na ingĩthaitha nginya andũ arĩa ethĩ magerie kuoya ibandĩ na magerie kuoya kura tondũ bũrũri witũ nĩ gũthira ũrathira. Na macio manini njuge atĩrĩrĩ, rekei tũrore wathanĩre witũ ũrĩa ũhana. Tegwo Karanja Ireri na mũikari wa gũkũ Tumaini Nyandarua, na wa mbere bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte ndũrathiĩ wega. Twambĩrĩirie kuma harĩa thirikari nene tondũ ciranĩire ciothe twĩrĩire gũtirĩ hingĩtie. Rĩu na ithuĩ twĩ aciari nĩ tũramaka tondũ cukuru tũratigio ingĩmwe tũhingũre, na nĩ tũrona rĩu ona tũrarigwo kana tũkarĩha kana tũtikarĩha tondũ president arauga ũũ, mũnene wa gĩthomo akauga ũũ, tũkarigwo tũkambĩrĩria kũ.
wa kere okorwo nĩ thirikari cia matũra tũtiramenya kana ithuĩ tũthame gũkũ wadi ĩno konja ya Kanjuĩrĩ tondũ handũ hothe waingĩra barabara ciothe nĩ thũku. Mĩrĩ tũrakua na matinga, ta rĩu twĩ na mathiko na Hathaba tũrakuire mĩrĩ na matinga tondũ nginya bara gũtirĩ ona kĩ kana kĩngĩingĩra. Ũguo okorwo nĩ bara ĩno ya kuma haha gũthiĩ Kambathi nĩ yarũgamire, mũnini wa president okire akĩrugũria matinga magĩthiĩ. Ora ĩno tarũ haha tũrũgamĩte gũthiĩ Girigiri yakinyire nuthu harĩa handũ hetagwo Kanyĩrĩrĩ nayo rĩ ĩkĩrũgamĩra hau. Ũguo nĩ tũroria thirikari ĩmenye twatigie mĩaka ĩrĩ yaga kwanjibika tũkamĩonia harĩa irebe-inĩ ũrĩa hathiaga. Amarĩtwa njĩtagwo Joyfrey Rifa wa Muthoni, chairman wa andũ a boda boda gũkũ Tumaini, na niĩ hakwa ingiuga mwathanĩre wa bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega tondũ tũngĩrora twanjĩtie na president ciĩranĩro iria nene kana mwĩhoko ũrĩa mũnene atũheire nĩguo tũtũmĩte tũtuĩke desperate kĩwango kĩu tondũ ũngĩkamenya ndũgakinyanĩria maũndũ mangĩ nĩ hinya mũno ona ũkauga atĩ andũ nĩ magacoka kũgĩa na mwĩhoko waku rĩngĩ wa ũtongoria. Ũthiaga ona wĩkĩte wega andũ mationaga tondũ wa ciĩranĩro nene. Ũguo ona no hoe hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrathiĩ kũrora atongoria tutikarore atongoria maratũhe ciĩranĩro nene tondũ ingĩ itikinyaga na nĩcio itũmaga ona andũ mũndũ aingĩra rĩngĩ ona nĩ mwaka wa mbere kana wa kerĩ nĩ anjirie kũmenwo nĩ andũ tondũ wa kũmahe kĩrĩa mwĩhoko hatarĩ. Ũguo nĩguo uge wa aikari a gũkũ Tumaini ũkĩhana na nĩ mwerekera tũgĩkorwo tũgĩikia kabirũ kahinda-inĩ o kangĩ nginya tũtigĩrĩre atĩ hihi mũingĩ matũra-inĩ nĩ wakorwo ũgĩkinyia makaya mao megemainie ũrĩa kũhana matũra-inĩ to gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou ĩndĩ nĩ nginya icigo-inĩ iria ingĩ cia mbunge thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. No gwa kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Tumaini kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thengio mũno Simon Gure nĩ gũkorwo gĩtũrehera uge wa aikari a kũu Tumaini. Tũgĩcokereria gũkũ studio nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti itũ na Julia reke nyambĩrĩrie nawe na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno ya ngwatanĩro gatagatĩ ka mwena wa ODM na mwena wa thirikari ũrĩa wa UDA, na ta mũthenya wa ũmũthĩ mauma na kĩgomano atongoria cierĩ mauma ho kwarĩrĩria point iria 10 maugire marenda gũkinyanĩria nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria bũrũri na njĩra o yothe kana no ĩcangĩre harĩ gũkorwo bũrũri ũkĩaga gũkinyanĩria maũndũ mamwe tondũ nĩ ta kuga mũng'ethanĩro ũrĩa warĩ kũrĩa bunge nĩ wahanire ta wagũrwo nĩ mwena wa thirikari? Wa mbere nĩ wega nĩ tondũ ũguo macemanĩtie tondũ andũ makĩrĩ hamwe na marakĩrĩa mĩrũ hamwe nĩ magũrwo gũgĩcemania na magakĩarĩrĩria maũndũ macio na ũguo mararia ũhoro wa 10 point agenda nĩ wega na MOU onakorwo tũraiguire makiuga ti MOU nĩ kũrutithania wĩra mararutithania wĩra, ũguo nĩ ũndũ mwega na nĩ wega mafocus na maũndũ ma national unity na ũrĩa magũkorwo makĩruta wĩra hamwe na parliamentary committees ũrĩa cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere na of course makĩhũraga PR kanini nĩ ũndũ wa kũria farm Wanjikũ tondũ Wanjikũ nake nĩ arona maũndũ matirathiĩ na mbere wega na key players arĩa marĩ hau of course twĩna committees twĩna the president twĩna the former prime minister na all those stakeholders nĩ wega macemanie tondũ ihinda ta rĩrĩ ona korwo nowe wone ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere no wende mũcemanie mũgakorwo tondũ haro nĩ nyingĩ mũno koguo ngwĩciria the president no wende macokanĩrĩre hamwe nĩguo makona cooperation tondũ ti coalition nĩ maratwĩrire mena coalition. Ningĩ onayo UDA nĩ ĩrenda kwĩbanga alignment nĩ marenda kwĩbanga no nĩ ũrĩa ingĩenda kũmera ona mangĩbanga mebangĩre kũ ndigwĩciria kũrĩ hĩndĩ andũ magathurwo rĩngĩ na UDA tondũ gũtirĩ gwathiĩ ũguo rĩngĩ koguo makaingĩra mbathi ĩngĩ na nĩ kĩhondera atindangĩririkania andũ makorwo makĩrora mũno nĩ acio marenda gũcokia matigacokie the same ũrĩa gĩgũthũngũ gĩkiugaga nũgũ no ikorwo ciĩ mũtitũ cithiĩ mũtitũ ciume mũtitũ A cithiĩ mũtitũ B no itingĩtuĩka nũgũ different they will be the same monkeys. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na mũthikĩrĩria na andũ arĩa othe maratũigua na makaigua rũthiomi rũrũ 2027 nĩ mĩaka ĩrĩ tu na nĩ mĩaka ĩrĩ tũngĩkorwo mekĩte maũndũ no ndirona magĩka maũndũ right now tondũ twĩ gatagatĩ-inĩ. Thank you
ngojiri tukirekereria nawe kuri na undu mweru twirigereire ati kuona president makirutithania wira na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Thegio. Ukitiri hariu. Thegio Gathoni. Mbere ya njokie kiuria giaku gutumitwo na ngeithi ni family yakwa maitu ari Nyeri na athoni akwa mari kuria gugwitwo Murang'a. Njokerie ndagitari kiugo akugite haha ati mbeu njithi tutirarugama kuria Nyeri hari mwanake munini wendete kia governor uretwo John Munyiri ni arugama giti hena muiretu munini uretwo tukamarireria cio tukirekereria na kiuria kiu giakwa so ngerekia na kiuria giaku ni riri President na Raila Odinga kindu kiria marakorwo magika tha ici newe preserve politically because ihinda riria maga gukorwo magika maundu maya mareka muthenya wa umuthi ni magukorwo makiehera uteti-ini wa Kenya na tondu no ateti no nginya makorwo magika nyamu iyo mareka muthenya wa umuthi iretwo PG ngerekia na ne ngwanja andu ethi ati inywe mwena mubatie gukorwo mukioya matamu ma bururi aciari ona mundu oka kumwariria atari na mbeca muthikiririei nao aikia kura ndaigwa mundu wa kuria Nyandarua uga atiriri haria nitukamonia tuoka haria 2027 tugutura tuonanagia ukiingira haria ri ukaingira na hakiri nigetha tukorwo tugithura atongoria aria ega hari aundu ukureka ndagika imwe tu mundu wetagwo Anthony Maina Mithanga chairman wa cukuru wetagwo Mangu nia tukenetie hari mwana ara sponsire university na full scholarship. Thank you muno Ngujiri. Thank you muno aikaria Nyeri marathimwo na thank you reke tuthie mukiro uria ngigwe gicimu nigetha nake makoro magitire. Thank you Gathoni mbeu njithi ni marakiamba beka muno makiria ni undu wa utongoria gwiciria wakiri ni milinio no nake wakio hana mbeu njithi. Haya tukirekia ndagika mwemwe uhoro wigie mwerekera wa bururi riu kuria tugukorwo tukirora nigetha kunina thina uyu wa miaka ino yothe tuturaga tariu 2027 andu marauga ni moke turie mbeca we abai Wanjiku Wito marauga kema munde kuruta wira ni tugatungana baria ndebeni no ni wira ndingimera tucokio baria katiba itu page isu cia mbere kana preamble ibeanite binya unde kwi mwananchi nikio rigwera njana ciugo cia we the people na rimwe no one no ta omeandiko tu ebo thiini wa document ira twendete kumeaririria muno no nyende Wanjiku amenyite uria akoragwa anyitite kiugo kia Ngai ati watho kana binya no boti ukoragwo wi moko ni ma Wanjiku no wi moko ni ma Wanjiku na njira iriku wi moko ni ma Wanjiku na njira ya ku make sure ati ni wabuthira binya uria wi nau thiini wa kura yaku ni wabuthira binya uria wi nayo thiini wa uboti uyu wa kubota kuthura mutongoria urenda gukorwo wi nau tondu ti wega kwaria taka tutena mwiboko ta bururi ni tuyara tuthurite maita maingi ni matugwithagia na maita maingi ni mathiaga bururi magacenjia ndio ni ndui mariaga kana ni ndui manyuaga no ni uria ndingienda kwira ikari agicugu na aria monde maraigwa na makaria rurimi ruru rwitu ke tutige muno vituko na kwaria muno ke twikare turore mundu no ria bana ino te bende ya kuthura thuti tondu rimwe kwina amwe ma thuti magwagira ukakora mundu ni abewa tiketi tondu muno nyonaga nomination ta koria botaga kuona giti kia nomination uria oi gucora na kumobilize na gutaso andu na tonginya korwo ya quality leader bindi no ke turore mundu uria wetigirite Ngai na muno naki te uria aroka kuga ni etigirite Ngai uria mitugo yake no uria arekua no uria arauga no uria ekaga irarumanirira na Ngai. Thank you muno wakio wakiri tukirikia tubatie tuwe mwerekera uriku riu tondu tugutura rwimbo ruru ona nie miaka iria ngukorwo ngitangatha ha ngutura ona nie rwimbo ruru kweri thegio muno ni tukinyete handu riu miaka iria tukoretwo nayo ya democracy tondu kuma 1992 riho gwacokire multi party na riu ihinda riu ni tuthomete lessons nyingi muno ni tuthomete githomo kiingi muno kia uhoro wa democracy democracy ni heaga mwananchi hinya muingi muno wako menya uria bururi kana we mwene
kana nĩ ekuona gĩa kũrĩa rĩu mwananchi akerwo ndĩna atongoria aya cagũra aya nĩ ũrĩkorwo na nĩ agũthondekera bara nĩ ũrĩkorwo na nĩ agũkororera thoko ciaku nĩ ũrĩkorwo na nĩ agwĩka ũũ rĩu mwananchi eka mahĩtia acagũre mũndũ ũrĩa onake nĩ arona ndangĩmwĩkĩra ũguo no tondũ nĩ okire na haha ahũrwo good yada auga rĩu thaici rekendie kĩrĩa ndona no barabara no yeterere rĩu bara yaga gwakwo rĩ ũgũcoka ũnegenie thoko mwaga gwatwara nĩ twĩguia tũtiriaga bara hĩndĩ no rĩu kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ nĩ mwananchi thaici twĩna ihinda rĩiganu rĩa mĩaka ĩrĩ nĩ mwega nĩ mũrarehe ndereti ĩno mĩaka ĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩte ananchi marore kuma gĩtĩ gĩa president kinya kũrĩa thĩ gĩtĩ kĩa MCA mahũre andũ kabirũ mĩaka ĩno mĩaka ĩrĩ tondũ ona ingĩkũrehera ona 10,000 wĩ ũhe vote ĩmwe 10,000 itingĩgũikaria mĩaka 5 ũguo reke tũrore atongoriega harafu na ithuĩ tũkorwo nĩgetha mwananchi nake akorwo na haki ya gwĩtia services no mũndũ aheo mbia acagũrane ndakanetie bara thegio akiri na wagĩcoka kũrĩa Karau gĩgeithie aikari Karau he mwanake mũratha wakwa wĩtagwo Baroteri na nĩ mũndũ wa mĩthako kĩmũgeithie nĩ ngũgeithia Baroteri tũrarĩ nake ira kũrĩa Karau nawe wakĩo wacoka kũrĩa Kĩrĩnyaga na ndũrĩ wanjĩtona ngĩcere kwanyu nĩgũka no ngeremwo nginya nĩ kũrĩha fare nĩ 800 matatũ ciaku aya tũgũkinyia hau tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ no nĩ ũndũ wa mathaa tũgũkorwo tũgĩkinya hau Mercy mwena ũrĩa ũngĩ nĩwe director nĩ gũtũingata aratũingata tũgacokeria ngatho nginyagia Caroline Kĩnyugo nĩwe ũkiuma Kĩgonyi wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph ũgĩe na mũthenya mwega na kiumia kĩrathime Tengio muno mwiroreri na ni mukiro wa studio tuma na Dagitari Julia Shege uyu ni mutaramu wa maundu megie utongoria na ningi no tuma na Paul Gojiri mutongoria wa YPK Forum kuma kuria county ya Nyeri twagucokeria ngatho ni kunyitanira na ithuĩ twakihoka ati ni twakunora na ni twagukundia ugi wa guguteithĩrĩria gutua matua ma bata muturire-ini ni njĩtagwo Gathoni wa Njihia turakwendithĩria mĩaraho mĩega